Kororia Thank you very much. Urirai karago amura yaruhirwega na tuikare thĩ arĩa mena handũ ha gũikara atĩ hau hena ndoro. Thank you. Tucoke thutha hanini hau nĩũndũ wa arĩa me harĩa thutha nĩguo tuonane na ũhe thauti njega. Njĩtagwo Elijah Njoroge. Njĩtagwo Elijah Njoroge. Na kũu nĩkuo gwĩtagwo kĩ? Niĩ nĩ mũmbunge wa gũkũ nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ, na nĩ ndakena mũno na nĩngwenda kuoya ihinda rĩrĩ nyamũkĩre mũndũ wothe ũtarĩ wa Gatũndũ North wĩ gũkũ ndĩmwĩre karibu sana, mũhũrĩre irũhĩ, tũhũrĩre ageni aitũ rũhĩ rwega. Gũkũ nĩ gũkĩtwo angĩkorwo nĩ nginya andũ a Nyandarua me gũkũ, nginya andũ a Njororoko, nginya Ndagũrĩti na andũ a Bĩngũ. Ngai amwe amũrathime. Andũ a Gatũndũ North ageni rĩu matikageithĩke. Andũ a Gatũndũ North Mwathani agocwo. Mũrĩega? Happy New Year. Happy New Year. Nĩ mũkire? Nĩ mũkenete? Nĩ mwendete Ndasara? Tũkwaria. Ndamenya nĩ kwandu tũterigaine nao ona thigũkũ tũtionanire nginya Kamwamba ĩ gũkũ. Kamwamba kũu nĩkuo kũrũria itanauga ũndũ ona ũmwe muohe rũtha nyambe he gĩtĩo anene akwa arĩa me haha na ageni aitũ aheshimiwa aya ndamakũrire mbunge na nĩ mandeithĩtie mũno maũndũ marĩa njĩkaga gũkũ na marĩa ngwĩka, na nĩngwenda tũma mũkĩre na rũhĩ. Twambia na mũmbunge wa kũrĩa Thĩka. We wĩ senior. Twambe tũgeithio nĩ director kaha. Mũhũrĩre irũhĩ agĩũka. Ũyũ etagwo Mama Mwiko. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Na nĩ mũtumia wene. Wĩkuona andũ a Njororoko gũkũ kaba kuuga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na nĩ director witũ thĩinĩ wa thirikari-inĩ. Reke tũgeithie na kiugo kĩmwe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Dada Sara kwĩragwo mũciĩ wacererwo gũkaga na irathimo. Ageni marehaga kĩ? Irathimo icio cigũtigwo mũciĩ ũyũ itũre na itũre ciongererekete. Na ndĩmwendete. Niĩ ndarũgama gĩtĩ kĩa women rep mũkiuga ngwe hacore kamũndũ. Mũkũhe rita rĩu rĩngĩ? Gen Z mwĩ gũkũ nĩ mũkũhe gĩtĩ?
Ngai yake mũrathime. Na no nĩngũtũmĩtwo ngeithi cianyu nĩ maitũ witũ wa kaunti, nĩ mũrata wakwa etagwo Anne wa Mũratha, na njĩrire nĩ ũrĩa auma na mĩbango ĩngĩ Limuru, nĩ arahe andũ, nĩ arageria gũteithia andũ na trolleys na mĩaburi nĩ kwanjia kura. Koguo nĩ ekwendaga gũka no ndangĩahota gũka. Dada Sarah augire congratulations na nĩ aratũmĩte kĩndũ gĩake gwĩkũrũria. Ngai wa muoyo amũrathime. Mũhũrĩirwo wega. Bas. Andũ atwĩra wĩ director wako. Ĩra andũ nĩguo mamenye ndũgakorwo mũndũ ethaga kĩndũ na wĩ haha. Nĩũndũ wa wendo wa Ngai, I am the director Kenya Industrial Estate. Tũndiraga na kũhe andũ a biathara nini small MSMEs mbeca cia gũkũria wĩra wao. So ũngĩkorwo wĩ haha na wĩ youth watu wadogo ndikwenda muge gũtirĩ mbeca na mũtikauge thirikari ĩno ĩtirateithia andũ anini. We have given over 900 million to young people. You can go into the record, search Kenya Industrial Estate. Tũraria facts, tiguo? Ũrore Kenya Industrial Estate. We do and fund SMEs. SMEs nĩ mũndũ wĩna kabiathara kanini. Kabiathara kanini kuga atĩrĩrĩ, no ũkorwo nĩ ũgũraga iria he mũtumia ena ng'ombe gũkũ ũkendia kĩganda-inĩ. Wewe unaitwo mkulima mdo. Wona woka KIE ũgũka ũnyonie wĩra ũcio ũraruta. Yes, ndona nĩ ũrahota kũramata mbeca iria wewe ũrahota. If you're working with, let's say 1,000, ũrahota kũmĩtũma ĩtuĩke 2,000. Wewe mũkulima mdo ũgũka KIE tũikare nawe thĩ tũbange tuone mbeca iria ingĩkuongerera nĩgetha biathara yaku ĩke atĩa. Na mbeca icio nĩ cia thirikari ya William Samoei. Ketwarie ũma tiguo. Mbeca icio nĩ ciao. Okay. Nĩ cianyu. Mbeca icio nĩ cianyu. No ciĩrungu wa thirikari ĩrĩkũ? Na kĩoguo nĩ ũndũ ciĩrungu wa thirikari ĩno rĩ, mũndũ wothe nĩ ahetwo rũtha gũka gũcihũthĩra tiguo. Ndũgaikare hau uge atĩ niĩ ndikũhũthĩra mbeca icio. Mami aitũ atumia akũrũ arĩa matangĩheo mbeca icio rĩ, mwĩre anake anini handũ wa gũikaraga barabara tũrũe tiguo anake anini moke KIE mũrie director Wangari ararĩ gũkũ kwa Dada Sarah aratwĩrire no tũke tũheo mbeca mũthondeke gĩkundi njũke twarie tũheane mbeca tũkũrie economy tiguo. Pesa mfuko na Kenya Industrial Estate. Ngai amũrathime. Naretia namba. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0795 0795. Hiyo ni namba yakwa ya wĩra wahũra Saturday na Sunday ndikoya. 030 033 0795 030 033. Thank you. Mũhũrĩra irũhĩ rwega. Nĩ ũndũ wa andũ akwa arĩa megũkwa Gatundu North nĩ ngũmũrehera amarũgamĩte karaithi nĩgetha arĩa metha mone. Okorwo nĩrũgamĩte haha wehere ũthiĩ hau mwena ũguo nĩwenderera papa ũgoka hau mwena hanini. Kũu nĩkuo kũrũria. Twĩ hamwe ona inyuĩ mũgũke hanini nĩgetha arĩa me thutha mone mbere. Haya, ndĩramwĩra nĩ ngũmũrehera Madam Wangari director na ngũmũrehe Huduma Center-inĩ itũ ya Kamwangi nĩgetha kĩrĩa maheanaga mamũhere ha. Nĩtwanyitana ĩtihega tondũ werwo ũthiĩ Nairobi nĩ ndĩramenya nĩ hanene na nĩ haraihu na twĩna Huduma Center. Nĩ hega? Jesu mwĩ gũkũ? Naigua nginya inyuĩ nĩ kũraheanwo mbia? Sawa. Thank you. Haya, harĩria rũhĩ rwaku rĩu. Nĩ ũharĩirie rũhĩ? Rwega. Twĩte mũrata wa Dada Sarah etagwo Alice Ng'ang'a mũmbunge wa Thika Town. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Hĩndĩ ĩrĩa ndaugire nĩ ngũka gũkũ nĩ ndĩrire Dada Sarah ndakagie mamu wao
na ndamwa ndakaruge irio ndakarute mbia muhuko cia kuruga irio ndirauga ni cikurugamirwo ni mũmbunge ũrĩkũ tondu ambirie guthukuma tene ũndũ Mama Simba na Mama Simba ũtanainũka he jeci hae kwendete mũno ĩtagwo Kamwamba Bwana Yesu asifiwe. Tugeithanie ugo mwaka mweru Ngai nĩ mwega. Dada Sara riria mheshimiwa aigire ati ni arenda tukuhothere anga ndari namba ithatu ndari namba ithatu because talents no nginya tunache talents cito ona inyu mwe haha ndaigua muri othe ati mundu na TV yake Karago ninge ndatiriri tondu ni twambiriria na kwa Dada Sara we ugasaragia ni next na ni ndigutiri ona kumwe ngaga kundu guothe ni ndithiaga kiria Ngai arikoragwo andeithĩtie nakio gia gwaka talent cia ciana citu because kuma umuthi Dada Sara milioni ya mbere ucio ti mchezo ucio ni Ngai na ni ndakena ni undu wa kindu kimwe I think we have in common ni mukiona Dada Sara kuria mitambo-ini mundu akimenya ndakimenya ni mundu wihingaga agathi kumatha uthio wa Ngai nikio kinyite haha and I think that is a secret through turashare nawe tondu ndona ni andu manyona ndikura Mama Simba uria matoyo na ni thia ngehinga na akacoka tondu macio ni mawira meri wa mbere tukamatha uthamaki wa matu-ini maundu maya mangi tukongererwo ni Ngai ni kuona njukite muthenya wa muthe nigetha gu support na ku make sure utora twina mheshimiwa KJ ni chairperson kuria bunge National Assembly tukarora maundu mothe ma mbeu njethi especially mundu ra wothe woite ikinya ria gwituma tondu muthenya wa muthi ungiikarire kwa maitu itu ndirona haha ukiraga kumira njothi ugatarwo ndungiri haha muthenya wa muthi na wa keri ni ndona Samido akigo horo wa mapanga ri we ni ndirona we ndurenda hau uraiga mwena ngiri ĩmwe na mwena ũngĩ ngiri ĩno ĩngĩ ugatigaga Samido akaigaga Toxic Love ucio aragio horo wa wendo muhiu ucio tukamutigagira no nani ona gwakinya ni njiraga andu itu na andu aria meguku gwitu aguku tucerete mundu gwitwo Araija kururia ni njiraga andu ugakena gutire kurwaraga ni anxiety kana depression ithu turituikaga andu agukana ona yo kaya mapanga ri koragwo ndithi ati nayo kigo cha mende kana kigo cha mende no kigo so ingenda kuga atiriri muthenya wa mothe tukite because of a talent tondu nacio mainite nyimbo icio na ugo twagucirio kinanda haha ugo twagucirio kinanda tugucie ekite ugo nigetha akahota kuigirira irio metha-ini yake na gutire kindu kingi Dada Sara riroraga iguru niwe nani twi haha tukamikaga sure riria ari YouTube ukaingira ndagika cigana ona tukamugotha ni support kimo kia mbere na tukamenya mbeu mwe ya guku gwitu north umwe ni imaraini-ini nigetha mundu ungiingira irima nigetha tugoka ni undu kwanyu na kwa maitu wanyu waingira irima riu ringi tiguo ni kuonia I'm here to support you Njoroge kururia Huko niko gwetagwo kururia Elijah tumwitaga Prophet Elijah na ni mahindi ya kuinirwo mbeu ya Ngai haria thutha boy ino yagocaga Ngai reke ngwire maundu mothe makarugama na ndenda kwira andu agatundu no oko he mundu wendete Ngai na ngoro yake yothe etagwo Elijah kururia no kuri ari mundu oka wajuka wrong side kagweta no hindi mundu ikarete wega I know he's a gentleman na ni mundu tuiguanite nake kwa ndimwitaga neighbor to ni neighbor wa guko na gwitu gicagi ni ha mangu ni kuonania akigweta neighbor ni neighbor na guku no gwitu gicagi so I am happy to be here today no reda mwira andu content call me, invite me. You don't need to know me, invite me. No guka function yaku kiria ngakoro nake ni ngagwikia mbere muthenya wa muthe koguo muthenya wa muthe dada yetu ni turekete no ni tondu ni ndoka muthenya wa muthe na gugu support nigetha ngoro yakwa ngiinuka njigwe wega na ndaigua ngari ni ngure maguta ni mekire njikire ihuru igana ri ihuru gwikire igana ri ihuru ni kuonania ni ndongerera dada wetu Sara ngiri igana rimwe ndakane kuri andu ndicigetie na njoke tondu ni njokire muthenya wa umuthi turio haha he mundu umwe wa content creator haha njerirwo ati thimu yake ni ngaukanire nake kishwe ha
Kish ona Kish onake nä ngå må ikia 30,000 nigetha onake nigetha nawe nigetha å gå re thimå kana kuongerera kä bao nigetha å gå re thimå 50 nigetha ätiguo kå nengera dada Sara 100,000 na boy ä ä ngä nayo ndä mä ikie mbere ndä mä nengere 30,000 ndakena andå a gå kå må thenya å rä a ndä å ka nä ngoka tå tume ndå gå na inyuä twathi na hau mbere nä ngåka tå tume ndå gå na inyuä tondå tå gä kinya 2027 no gacoka gå kå na kä rä a kä angenia må no gå kå kwa dada Sara nä ndagä a kå ndå ngarangithia magå rå makwa mwaigua nä ndoka moka twarie maå ndå ma 2027 no kahinda-inä gaka tũkĩte gũ support dada Sara o hau ndona boy ĩngĩ ndaikia mbere ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona inyuĩ content creators mũnjĩte ndĩmũikie mbere na kĩrĩa Ngai agũkorwo atũhete. Elijah Kororia is a prophet. Is a good prophet. Thank you very much for inviting me. I am so delighted. I'm so happy ndĩ mũkenu gũkorwo ndĩ gũkũ. Ngai wa mũkũrathime na ngakũhoera mwĩna dada Sara atĩ mũkaiga rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya gũtwara mabataro makwa kwĩũ boy ĩno ĩthiĩ Nairobi yonekane ĩke maũndũ manene rĩrĩa Elijah akaigua nĩ anogio nĩ gĩtĩ dada Sara akaiga dada Sara pia anaweza kutoka Ngai wa mũrathime na mwĩkega. Kamwamba tutigo kiona na ngiuma kamwamba oe kamwamba tukino ka etiguo tugathuki igongo na riene haha etiguo kwa noguo gisekehia niguo. God bless you and thank you very much aciari a dada Sara mutangiari inyui na kunyitirira boy ĩno itũ ũguo ngĩkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ mũkamenya andũ nĩ akenu ona nĩ ndĩ mũkenu karangũ witũ nĩ thengiũ mũno niĩ ndĩrenda gũkwĩrĩra mbere ya andũ tondũ twĩ mĩtambo-inĩ yaku ndũgatige gwĩka wega na ndũkamake kũhũrwo wenda kũhũrwo andũ arĩa mahũragwo ũngĩkanenda gũkobia kana gũthoma kĩndũ ũgathoma kuma kwĩ Elijah kana kuma kũrĩ niĩ gwĩtwo maraya gũtũtũmaga mũndũ atuĩke mũmaraya. Ngai wa mwana ũrathimaga andũ ũthiĩ na mbere ũgĩkaga wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩte ũthiĩ na mbere ũgĩkaga. God bless you and thank you very much. Handũ ha rĩrĩ arabu boy ĩno nĩ ĩkoragwo na kanda ĩngĩ makoragwo nayo wakaigua nĩ mũikia kĩbaũ reke ndĩmũikie kĩbaũ wakaigua wandaikara haha. God bless you and thank you very much. Asante nake Dubai weko Dubai nake Dubai ndĩmũikie kĩbaũ nĩguo. Asante sana. God bless you. Sawa. Thank you gwetereire acio maheo mbia nĩ maneo nĩ mekũneo kahora ũguo mũtikana negene rama haha ũguo na acio nao marũgame hau kahora mwĩ sawa basi nĩ mũtikamake nĩ ndĩramwona mũreciria mũrĩ aingĩ kwĩ niĩ ndĩro gĩkũrũria maũndũ mathiaga atĩrĩrĩ no gweterera ageni mainũke twambie kwaria maũndũ maitũ ma bara mau mangĩ itĩtiguo basi ndĩrenda rĩu nĩ tũkwaria ũhoro wacio
ndenda rĩu twĩte mũmbunge nĩ mweka wega kũgeria gũthũkia igongona agakorwo atwarĩtwo kũrĩa rami-inĩ wathite na igoti nĩ ndĩrarehire rĩ haha thigari njihũrĩtie haha na kũu nĩkuo gwĩtagwo kĩ mirioni no nginya ĩrutwo gũkũ makĩendana mate itaneta mũgeni wa gĩtĩo njugi ũũ ũka haha wa werũ andũ nĩ marigwo twĩ gũkũ tũgĩka atĩa mũthenya wa ũmũthĩ na tacoka thutha hanini tu nĩ ũndũ wa arĩa me haha ũguo thutha hanini acio maikare ũguo mũranyona hau rĩu andũ mararigwo mirioni na rũgano rũu rauma kũ acio maranegena wona nĩ ũranegena hana nĩ ndĩrona bara ĩhingũku ũgeka atĩa ũgatheca tũtigwo arĩa mahorere tondũ igongona no nginya rĩthiĩ na kĩ no nginya rĩthiĩ na mbere ũyũ etagwo Wawerũ agĩtwo kwa Inooro TV makĩaria maũndũ marĩa mothe maragia Mheshimiwa KJ arĩkia ũrĩa mũndũ eragwo uga ciugo cia mũico sekendi cigana sekendi ithano ciake handũ ĩrĩa andũ mamũ-support na ma-subscribe augire nĩ acokeria Mheshimiwa wao kũrũria ngatho nĩ ũndũ wa gwaka igo o hĩndĩ no arauga na Huduma Center o hĩndĩ no arauga ũguo nĩguo andũ angĩ a rika rĩake nao manumĩte irumi mirioni cigana ũguo ciarĩ 2 million against 1 ngĩona ũyũ wĩna hakiri rĩ cia kũhũthĩra mbandũ ciake wega rĩ na airtime yake wega rĩ na ya gwĩkũria rĩ na niĩ ndũgame na kĩ na niĩ ngiuga ngũrũgama nake maica make mothe kĩmũjeci ngĩrũgama na ngũri yake sekendi ciake ithano ngĩcihũra maita nĩgetha Gen Z na youth na andũ arĩa othe makoragwo thĩinĩ wa online ũmenyage atĩ hĩndĩ ĩrĩa waheo kamweke hũthĩra kamweke gwĩteithia we nĩ twanyitana kahũthĩre wega tondũ ũrĩa ũkũhũthĩra nĩguo ũkuga maica maku marorete kũ mwanake ũyũ ndarwarire nĩ kuga maũndũ marĩa maendeleo ndehete gũkũ nĩ arwarire rĩu ĩ haha mbere yanyu nĩwe ũrehire andũ aya othe ndenda kuga atĩa nĩ tũkwenda thĩinĩ wa generation ĩno ĩkuo na ĩrĩa ĩgũka mũmenye bũrũri wa Kenya ti witũ ithuĩ akũrũ nĩ wanyu twĩ hamwe na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere wona nĩ marathiĩ wega ũkauga na marĩa matarathiĩ na mbere ũkauga no ũkauga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twĩ hamwe andũ amwe manjĩra ũrarehire igoti tũnyitwo ĩkĩ no ũyũ augire nĩ maendeleo ma itũra rĩrĩ ithe ti wega nĩ mahĩtia marĩkũ akĩinũka na mirioni cash hena mahĩtia serious Jesi ranjĩra nĩ maheni atĩ ti mirioni wekururia nĩ mahendania atĩ ceki nĩ baribari tũratara ĩmwe nginya 999 nĩ hamwe na nĩ ngwenda kũheana mũkana nyambe heane mũkana niĩ njĩtagwo Kũrũria former MCA wa Ruiru Town na mũmbunge wa gũkũ na no niĩ mũmbunge independent central yothe na no niĩ ndũragira
okorwo nĩ ũgũbangĩte gũka gũthi na mbia cia ũyũ we we Jesse nĩgũthiĩ kũndũ ona ndangĩkĩra haha na tũtirabatara thigari tũtirabatara thigari tondũ gũkũ kwĩna security ya kũigana na nĩ tũgwĩka ũrĩa tũgũkĩte gwĩka hau nĩ hega wanarũra haya na rĩu itanetia mbia ngĩtia mbeca niĩ nĩngũmenya nĩmekũmenya nĩ ndĩroka na nĩmekũndunya ndeta mũthigari mũrata wakwa wĩtagwo Samido wĩ kwĩ hĩndĩ kogĩa aranjĩtĩte akanjũria kana nĩ njũĩ Samido mwaririkana niĩ ndaugire ndiũyũ ndũkanauge ũndũ wa ma online nĩ mwanyita ndũkanauge ũndũ wa kĩ ndũkanagerie kuga ũndũ ũrĩa wĩ wa ma tondũ andũ a online matikwendagĩra we ta rĩu niĩ ndĩ account igĩrĩ cia Facebook ĩmwe ĩtagwo Elijah Njoroge Kũrũria na ndĩaragio maũndũ ma Gatũndũ North na ndĩaragio ũhoro wa maendere na ĩngĩ ĩtagwo Gatũndũ North Constituency ĩyo nĩyo ya andũ akwa arĩa maheire ku ĩrĩa ĩngĩ nĩ andũ a Nairobi ndĩmeraga ũrĩa ngwe tondũ matiheaga ku na kũu nĩkuo kũrũ bas na agakiuga ndĩmere hĩndĩ ĩrĩa wona niĩ ndĩraria niĩ njaragia ũguo kuma tene siasa ndĩciambagia Thĩka gũthiĩ Nairobi na kuo kuma Thĩka njũka na gũkũ njũkaga ndĩ pastor na wĩra nĩ ũhoro wa ma he mũndũ ndaruma haha he mũndũ wa North ndaruma a Nairobi nĩyo nyonagia kanyoni wa ng'ethe na kũu nĩkuo kĩ tondũ ndikũheo gĩtĩ Gatũndũ North na nĩguo mũndũ arumagwo akĩrũgama ndamenya harĩa nyumĩte Ruiru njoke mũndũ akanumĩre Nairobi na nĩ ndĩtwarĩte ndingĩtĩkĩra ũguo no na rĩu tũtiganĩte nao niĩ twacamania wĩ pastor ndiraga nawe tapa woka ta mũthuri wa kanitha ndiraga nawe ta mũthuri wa kĩ andũ arĩa itaragĩria mũndũ mwĩtĩkĩrie kũnuma no mũndũ wa Gatũndũ tondũ nĩ athurire hau nĩ hega nĩ pari hau nĩ twarĩkia bas rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ gũkinya ndeto icio hau njuge atĩrĩrĩ mũgathe Samido mheshimiwa nĩ mũnjĩra ndirĩ mũnabii ndĩmũrathĩre ndathĩre ndĩmũrĩkane na mũtwe mwega ndĩmũrathĩre mũthuri ũyũ nĩ arũgamaga na niĩ mũno nĩ ndetanĩte ũthoni wakwa mũthuri umire na nduma na nĩ kũurĩte na njĩra nene mũno ngĩka campaign mũndũ ũrĩa wokire mũini wa nyĩmbo ciothe cia Ngai na ici ingĩ nĩ mũthuri ũrĩkũ tũkĩhingũra thoko ya Gatũkũyũ tũretĩte Samido ũyũ ona ũguo muonaga andũ akwa marauga nĩ arĩ mũtwe mwega nĩ gũtũthimaga ĩkaga atĩa atũthimaga na nĩ njĩra ya kũmwĩra hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ nake Dubai ndĩramwĩra to kũmenyeka arũgame gĩtĩ kĩa mũmbu na nĩ ainire karwĩmbo kega ingĩgatuĩka mũmbunge no nginya gũtũnyĩra rwĩmbo rũu twamba tũneo mirioni acoke atũnee rwĩmbo rũrĩkũ ũguo rĩu nĩ ndakũrathĩra 2027 arĩa makaingĩra 2027 ũyũ nĩ akaingĩra ũmwe na
na Ngai aigue na hinge mũrathimei mũrathima arathime araugame kũrĩa kwenda no tiga tũndũ no thi gũkũ no ngĩrũgama na kĩama kĩrĩkũ mũndũ agũthaga thĩ independent ĩkaingĩra na kũu nĩkuo gwĩtagwo kĩ rĩu tũrehere kĩrĩa gĩtũrehire nayo mirioni ĩno maroria ka milioni ĩkoragwo ĩ nini atĩa milioni ĩrĩa nene nĩ ya mbia ngũrũ no ya mbia njerũ gakoragwo gĩkĩ kilo cigana atĩ kilo cigana na rĩu mbia ici rĩ mwena ũcio ũngĩ atĩ tũhutie hanini nĩkũroria wega mũgeni witũ wa gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũhorere na tondũ ndikwaria rĩngĩ rĩ oyai moko manyu na igũrũ arĩa mendagĩra mũndũ wega arĩa mendagĩra mũndũ ũru maige thĩ tũrathimithie dada Sara na kĩheo gĩake na Ngai amũrathime na kũrĩa guothe arĩthiaga Ngai amũmenyagĩrĩre na milioni ĩno ahutia ndĩkamũthũkie agĩe na ingĩ nyingĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwanyitana kũrĩ andũ akũrũ gũkĩra dada Sara magũkĩrĩte na mĩaka mĩingĩ matarĩ mahutia mbia ici ciĩ hamwe he mũndũ ũramwĩta atĩ nĩ wakinĩ na nĩ mũiki nĩ mwamũrathima na inyuĩ muoete moko nĩ ũndũ wa wendi mwega ona inyuĩ Ngai amũrathime na ciana cianyu na mahutagie milioni makamũtũmĩra Destiny Connector ugai amen igai thĩ Ngai nĩ igua nĩ hega rĩu tũtanamũnengera rĩ reke twĩte mamu wao na baba wao ndona mamu wa dada ndona mami witũ mami witũ e online mami witũ niĩ nĩ niĩ mũkũrũ gwitũ mami witũ e online na njĩra nĩ akũĩ anjĩra umĩte Kĩanwe nake hau na njĩra ũrĩa wĩtagwo Kaneja nĩ baba nĩguo ĩyo mami witũ nĩ anjĩra nĩ akũhe ng'ombe ya ngirĩti thank you na mwanake wake wa werũ nĩ wĩra wake athiagĩre ng'ombe gwitũ harĩa Gakoe twĩ hamwe na Karangũ mũthiĩ mwethe ĩmwe nĩ mami wauga tũhe mamu wanyu mathomaga na mami nĩ hega ũrĩa mũtumia ũrũhĩ na baba wao tokorwo ũhunjagia andũ makauga ũhunjagia tũhũ irathimo igĩũka ici ũhoyagĩra andũ rĩu nĩcio ici Ngai arĩkũrathimagĩra ciana o kahora kahora twĩ hamwe irathimo ndũrĩciethaga cirĩũkaga kwanyu mũciĩ hau nĩ hega na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo njĩte mũmbunge wa Ndagũrĩti KJ arĩ wa Ridiculous nĩ mũĩ ũguo na nĩwe mũgeni wa gĩtĩo gũkũ na nĩwe ũkũmũnengera mbeca ici tondũ industry ya dada Sara KJ nĩyo arĩ ithuĩ tũgĩthoma hau nĩ hega na nĩwe waragia ta Moi na njĩre content creators othe abaimũkire mũthikĩrĩrie thĩinĩ wa thirikari mũrũgamĩrĩirwo nĩ minister wĩtagwo William Kabogo na nĩ ngũmwĩta mũcemanie nake nĩgetha mwarie maũndũ ma content no thĩinĩ wa parliament chairman wa committee ya ICT na digital nĩ KJ twĩ hamwe na njĩra maũndũ haha nginya ma studio ndamaka mũno nĩ ndiwa kwĩmbia ta icio cia studio nĩ ũkũnyonia
na no gutwe ICT hubs gugu Gatundu North mena William Kabogo na William Ruto nigetha andu itu makorwo me sawa hau ni hega ni undu wa andu aria mekugite ngukite campaign gutire campaign ya kuhe mwikia kura umwe milioni no ngorwo ndi mukigu twi hamwe milioni gayanagio andoi milioni imwe mundu mana mere ni andu hakuhi ngiri ciganona ni mwanyita uguo andu acio marauga ni campaign ngukite gikururia no nginya nä kä rathimo gä kä twä nakio twä hamwe na njoke tå rathimithie aini aitå a gå kå må ndå ta Manyarä nä wa gå kå gwitå nä må rarikana å guo Maikirwa nä wa gå kå gwitå nä må ranyita kana nä akå wa Kabura Joseph nä waku na Seka Junior nä waku na gå kå no kuo kwä ndemu ä tagwo Karĩmĩno na kå u nä kuo kä bas rä u niä ndenda kå neana microphone kwä my senior å må etagwo senior thä inä wa mbunge nä gå thurwo makä ria ma rita rä mwe å guo rä u niä ndä harä we ndä junior å thurä two merä Huko gwitå må ndacokaga huko nä gå cokaga MP wä tarekei ndä må rie ingä rogama rä ngä no må thire ningä no må thure thurä two maita merä Gatundu North kau nä kuo kä sawa ndoto wa yoti ate kau nä kuo gwätagwo atä kau nä kuo dada Sara nä gå tä kä ria aciari mambe maikare thä ndagä ka ĩmwe dada Sara aciari a dada Sara timu ĩno må thakaga nayo aini othe content creators ahunjia na andå arä othe me gũkũ Mwathani arogocwo na agocwo rĩngĩ tũtiĩrĩgaine happy new year gaka nĩko ka Mwangi mumagĩra ũũ nĩ ũndũ wa kũrũria na nĩ ũndũ wa dada Sara nĩ ũndũ wa maendeleo na nĩ ũndũ wa wana nĩ ũndũ wa maendeleo na nĩ ũndũ wa wana kana nĩ maendeleo na wana kana mumagĩra nĩ ũndũ wa kũrũria na kũu nĩkuo gwĩtagwo atĩa niĩ ngũgweta kiugo kĩmwe kwĩ dada Sara na kiugo kĩmwe kũrĩ Mũheci tuge ũũ atĩ dada Sara nĩ kĩrĩkanĩro gĩrakwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs ũkerwo atĩ do you see a man gifted in his job, he shall not serve among the people of low ranks, he shall serve among the kings. Ati ũmũthĩ dada Sara nĩwe ũtũreheire mũjumbe witũ. Dada Sara nĩwe ũtũreheire mũjumbe wa Thika na wa Ndagurĩti na agatũrehera Samido na aini mataratarĩka na content creator na gĩcagi kĩa Kamwangi tũgacemania ũũ nĩ ũndũ wa dada Sara. Atumia kaĩ mũtagĩtũirie ngemi. Rĩu cia dada Sara nĩ ithano cia kahĩĩ kana nĩ inya cia kairĩtu? Ĩhĩ nĩ twambe tũiguithanie. Ici cia dada Sara nĩ ithano cia kahĩĩ kana nĩ kenda? Ai, tamenyai nĩ rĩa mbere, rũkemi rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa ũtonga, rwa ũthamaki, rwa gũtherema, rwa gatandatũ, rwa iheo, rwa kanana na rumwe rwega rwa kenda. Atĩ dada Sara kuma rĩrĩa gwatuĩkire atĩ nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rwĩtagwo Gĩkũyũ, kuma hingo cia Ndemi na Mathathi atĩ nĩwe wa mbere kugĩrwo ngemi kenda.
na magoko ti kwa kororia goko ne kwa kororia na ndakwira oguo ati ni undu wa kiheo giaku uri tungataga hari athamaki mari na ni tuona oguo tondu nie ne thimu ndahurirwo ni Muhesh Murata akinjira ati gwina talent thiini wa Gatondo South Gatondo North na akinjira we KJ tondu wewe wa ministry no muhunjia tondu ministry no nio ministry ria ya Daudi ucio wainaga nginya nguo igaitika Muhesh akinjira tondu wewe wa ministry no ati yambagio mai ni ihenyeme akinjira ni ona itare ndiraikia kiria ngoikia KJ niwe ukwambiriria na Muhesh ni moira ati ngiri 100 cia mbere iria twikireirie dada Sara ni undu wa milioni ino ciaikirio ni mujumbe wa Dagoretti 100,000 Kenya shillings no nie ndikwegana uria ngugana ni mweshimiwa uyu tondu o hau tu makirikaniro-ini Muhesh giki nikio kiugo gia keri na ni giaku ati kirikaniro kiranjira thiini wa Danieli ati he changes the times and the seasons, he lifts up kings and he removes kings, he gives wisdom and understanding and knowledge to those who seek it. Kiugo kiu kiario ngona mweshimiwa Elijah kuroria ati ihinda ria kuroria kwambarario ona magirumana atia ona mamukirire atia he changes the times and the seasons, he lifts up kings and he removes kings. Ati agekorwo ni ihinda ria kuroria kwambarario gutire mundu ungivinga Muhesh ni ndagucokeria ngatho tondu arikia kuoya 100,000 kuma KJ athire road show akihura hodi o nyumba ya Murata oi na ndagika no muthi twina millionaire njeru thiini wa gicagi gia Kamwangi. Muheshimiwa kuroria ndakihurirwo ruhi mukoiga atia muiga rathimo eguo koko gutikoyo na iguru tukorotie kwe muheshimiwa ati muiga atia abarikiwe sana ni ngurikia na kuga ati turagio watumwo ni Ngai twiragwo tuhane ta Musa tondu riria Musa atumirwo ni Ngai oigire nie ni ndondoiraga I stammer, I might not be a leader because I stammer. Ori wakati gutondoira kugu gwetaga gutondoiruka ngugaga ati wiragwo angikorwo ni guteithia ajia na kiria wina kio tondu Musa oigire ndire kindu akirwo you are holding a staff in your hand mutirimo ucio nyitete niguo kuhonokia andu a Israeli na nie ngoiga uu ona ithuĩ tũrĩ ajumbe nĩ kwagwetwo maũndũ maingĩ mũno makoniĩ wasanii na makoniĩ content creator na kwagwetwo atĩ Kĩarie niwe mũjumbe ũrĩa ũrũgamĩrĩire kamĩtĩ ya ICT na digital economy na njuge maũndũ mau magwetwo nĩ Karangũ nĩ mama no ndiroiga o Karangũ atĩ kũngĩhotekeka Ngai nĩ atũririkanagia atĩ tũngĩenda kũrathimwo makĩria tũkamba tũgacokia ngatho ati ona tugicaragia mau meru ni twiririkanie undu wanekeka content creators aya mungiaria ma Kĩarie niwe urugamaga flow-ini ya bunge akoiga ati digital tax tutikumikira tondu twina content creator marahuthira airtime yao gucaria uvoco ithuĩ thiini wa bunge ĩyo ĩngĩ nĩ niĩ ndarugamire bunge-inĩ tukirwa bara nene muno Karangũ kiririkana riria skiza itararihaga tugitigirira skiza ni irariha na tutigire turarikia wira ucio tuguthie turwe bara iyo tutigirira skiza ona irariha wega makiria no ithuĩ ni mukuririkana ni ndarugamire bunge ngicenjia watho wa copyright niguo wewe content creator uhote kurugamirira copyright yaku itekuiywo no ndirahota gwika uguo tondu ona nie ndanatuika content creator na yana ndiha ati ihinda ritu thiini wa Eastern Central Africa gutiare comedy yari ya gata ridiculous uguo ndarugama haha
kuga ati umuthi dada Sara no etwo comedian no rucio mutio yagetwo atia angikorwo kiaria niwe mujumbe wa ndagureti umuthi ucio wetagwo comedian ageria kurugama magumitaga gaka makoiga we na kamotho ndetagwo kamotho fake manjorotaga uguo no matioi ati Ngai ucio heanaga iheo kiheo kiu ahete no ministry uguo ndakwira dada Sara athungu moigaga mungikona mundu agikia uguo muonaga dada Sara agikia moigaga it takes a very intelligent man to act that stupid ati uyu no nginya akorwe mundu muge muno makiria gukiania uguo akianagia nie ngurekeria hau njokeria ngatho itura riri tondu ni inyuĩ mwaturereire dada Sara na ko mutiarerire mwanake uyu wetagwo Waweru tutingiri haha umuthi ni mwatunyita ũgeni andũ ka Mwangi ni mwamũkĩra ngeithi cia kuma Ndagureti nyoniai na guoko njoke Ndagureti na ngeithi icio njoke njũrie kũrũria ni mũndũ wa gũcoka ni egũcoka njamba ĩno nĩ mũkũmĩnyitĩrĩra ĩcoke atwĩra atũrĩkaga kuma Thĩka agĩthiĩ Nairobi kana tiguo uguo ke atũtũrĩkĩre Nairobi no gũkũ kega tondũ no kamarutĩre wĩra kana tiguo dada Sara finally he kiugo kĩa gwetwo haha gĩa content angĩkorwo content yaku ti theru na ĩkorwo nĩ irumi theri tamenya tũtingĩrĩ haha ũmũthĩ niĩ ndaneka comedy na no ngwĩre nĩ kũrĩ difference between irumi na comedy nĩ kũrĩ difference between hohi na comedy ũgĩka comedy ũngĩkenda gũthiĩ haraya nayo nĩ ĩkorwo ĩ intelligent comedy ti irumi irumi nĩcio ciĩtagwo slapstick humor na andũ mathekaga ndagĩka ĩyo makona wĩ mũndũ mũritu mũno na magakũ dismiss no wĩna intelligent humor nĩ ũkoragwo na kĩndũ thĩinĩ wa comedy gĩtagwo staying power thiũrore mĩkwa ya ridiculous gũtirĩ ũndũ ĩtarĩ oiga ũkoniĩ mũndũ o wothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nginya mũnene wa bũrũri no gũtirĩ handũ twarumanire twahũthĩraga intelligent humor kiugo kĩu ndarĩkĩria hau tondu mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro amũkĩrai ngeithi cia kuma Ndagureti na mũnyitĩrĩre mũjumbe wanyu kũrũria no mũthĩ twĩna milionea mwerũ thĩinĩ wa gĩcagi gĩa Kamwangi kana kũu ti kuo kũrũria rĩu nĩ mũkwenda kuona mũndũ agĩtuĩka milionea Mheshimiwa Alice rũgama haha nĩndeta mũndũ ũgwĩtwo Samido Fatso rũgama haha na jeshi ĩno yothe gwĩtwo Empire ũkaia ũguo mũhana mũndũ wothe ũrarutĩte kanyamũ nĩ oke arũgame haha na mũnjĩtĩkĩrie nyune protocol tondu nĩ ndĩramenya dada Sara ndathakage wiki githĩ gũtirĩ mũndũ wĩtagwo wa Kairo njoo hapa wa Kairo njamba ĩno rĩ githĩ onayo tũtiagĩrĩirwo tũmĩtuge tondu nĩ ndĩraikĩtie ciakwa 100,000 nĩ ũndũ wa dada Sara ĩtĩkĩrai nduta ciringi ĩmwe nengĩ ciringi 50,000 tũhe mũndũ ũyũ gwĩtwo thank you very much and you will go far keep that unit keep that Dama Dama wa spares ni anyongerera 20,000 so correct wa Kairo wina 70,000 nake Alice mheshimiwa wa Thĩka ni amuongerera kivao 90,000 nake mama Mwiko wa Kuria Kenya Industrial Estates ni ongerera ciringi 10,000 he asante ucio ni wa Kairo na ni tutingĩmũhe indo turenda kenda mũiyũru twe at 90,000 nake mũndũ wa kuma kũrĩa Ndagureti itũra rĩtagwo Kĩrigũ gwitũ nĩ ongerera 10,000 rũhĩ rwa Empire nake Grace nĩ ongerera 10,000 yoka 110 120 Kairo ni wale kado. Wa Kairo. Aipitisha dono. Moti horere Tuli Furniture 10,000. Ya horere wano he.
hautokinyete 130 no gakinye 150 kororia na wera na andu ake ndio igaigue tukite twambe twehere atigwo na andu ake kororia weruga moguo twe 130 turetha kibao tumuhe kindu Karango ni muraya no ikomi Karango wa muraya uria uratuma tuoneke bururi wothe thiini wa Karango page yake ena griko mikuma Karango rohe ena jabai haha mwana wa ndigwa oige na wira wake murega mundu wetagwo John Cena uko tuongerera maguta ucio tagwo John Cena ni ongerera ciringi 10,000 nake Maathai oyo twendageria mĩrũngũrĩria na agathomithia ciana citũ Mheshimiwa Maathai ni ongerera 10,000 Kenya shillings andu akamwakirwo he oguo mũndũ tũkĩaria ciaingĩra na wega asante Wakairo. Ladies and gentlemen, you're witnessing history. This is history in the making. Na nĩũndũ wa media nĩngwĩta Jabai haha Nũngaro ĩrũgame haha handũ kamera ĩramĩona o haha Dada Sara arĩ nake Mheshimiwa arũgame mwena ũyũ na arore kamera na mũtungatĩri Paul oke arũgamĩre haya tera mũndũ mũrũgamĩte nake ta mwĩre angĩkorwo nĩ hera mwenzako huyu mtu ndakenaganire muno haya tondu mundu ugwitwo Muraya ni oyo uhoro wa mbeca atwiraga mbeca itiendete inegene citinegenagirwo ici riu angikorwo ndiri wona mirioni uria ikoragwo ihana vari irugamite haha na muthigari urugamite ceni ekwamba amioe iguru tuone kana ni kinyete mirioni icio 10 haya ajia gucitara emwe uciroretie kwi mundu wetagwo Dada Sara. Sasa hapa tunamuona Samido akimkabidhi Dada Sara 100,000. Haya. Thank you. Turenda tuone uria milioni ikoragwo ihana vari. Ladies and gentlemen, we are here watching history in the making, and right about now, presenting 1,000,000 Kenya shillings to Dada Sara. Nataka tumpigie Samido makofi akimkabidhi 100,000, 200,000. Wapi makofi 300,000. Wapi makofi 400,000. Hii nayo ni nusu milioni. Wapi makofi 600,000 makofi 700,000 makofi 800,000 900,000. Na sasa nataka nisikie shangwe Kama
One time, two time, three time DJ. Moko jetekeria tondu ni twakinyia maundu hau makinyite kiugo tukuigua no kimwe tondu ngwiritwo ngirekia microphone no ndimitware o kundu gwitagwo Nyandarua Oljororo Samido umana thire wandu na malaigo urihe oimana thire haya ginda na thire wito Samido ginda na thire wito Samido na waigua huko Duma utarehete thire. Wapi makofi ya mheshimiwa Elijah Njoroge Kororia. Ucio niwe uguturehete guku na kou ni kuo Kororia wega na ngai aguturie au ndehega urirai mumbunge wa Ndagũrĩti rũmĩrĩro wega nĩũndũ wa gũka na andũ rĩu makire rĩu nĩ mahoya tũrahoya na nĩ ma mũico njokerie ngatho mũndũ wothe warutire ciringi yake gwĩkĩrĩria dada Sarah ugai marathimwo na njokerie ngatho mĩtambo ya Inooro TV arĩa matũmire nyone dada Sarah ugai marathimwo na muonage Inooro nĩguo ndama wa mobile spares ate ndũrĩ na kĩ gũtirĩ na TV JJ noigua digital noigua ĩni thimũ yaku yathũka ndama ndakĩrĩ haha ũkamũgũrĩra spare tondũ nĩarateithia andũ aitũ ithe tiguo atĩekũ ũkahanda ma nĩũndũ wa thimũ gũthũka mũtiramwona ũyũ nĩwe wĩtagwo ndama nĩũndũ wa screens gũkua gĩcicio gĩakua watua gwĩkĩrĩrwo kĩngĩ ũkauga ũkwenda kĩa ndama mobile hau nĩ hega narehe duka kamwagi narehe duka kamwagi tiguo atũrehere duka kamwagi tũtithiaga kũnene ithuĩ tũrarehire igoti Huduma Center na indo ciothe ona duka ya thimũ tũramĩenda kamwa hau nĩ hega ona bengi ndĩroka reke tũcoke he mũtungatĩri eti hega duka ya mali safi nĩguo moiga ndaigua mũtungatĩri wa kĩhoya wega mũno mũno ciugo cieho ndaigua nditũ mahoya mega takirai inyuothe nĩguo tũhoerwo nĩguo na njĩcĩra na ngũbia ambe ige thĩ twambe tũhoerwo tũtĩye Ngai ngathĩ ndĩgake thĩ kana tũkũingate haha ĩni thank you wathani arogocwo aicimi witũ hamwe na aikari a Gatundu North ĩtĩkĩria njuge kiugo kĩmwe tu coke tũkĩre thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũyũ gĩkĩro gĩothe kĩrĩ kĩrũngo mũndũ akĩgimara aimaga gũtuga kahĩa gathiĩ mwanake mũndũ ekaga ũhiki ime mwanake atuĩke mũthuri gĩkĩro gĩothe nĩ kĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩragwo na tondũ dada Sarah nĩ ima kwa 10,000 nĩambata hau rũgongo tigũthoma mandĩko no nĩkũmakuĩte mandĩkĩte ibuku rĩa kĩambĩrĩria thata wanu kuma mũhari wa 44 mandĩkĩte makauga Labani akinyĩra Jakubu mũrũrĩro wa ũtonga ũrĩa Jakubu arutĩte kwa Labani amũkinyĩra nĩgetha acokie ũtonga gwake Labani we mwene mandĩko maigĩte magiana mũno na gwagiana mũno Labani gĩkanio nĩ Ngai wa Ibrahimu na wa Ithaka gũkinyĩra mũndũ wĩtagwo Jakubu matanatigana mũhari wa 47 yugaga atĩrĩrĩ na o marĩerĩ makĩrĩkanĩra Labani na Jakubu twĩkĩre mahiga kĩrũndo mwena ũyũ na mahiga kĩrũko mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha we mbarĩ ya Labani ndũkanakĩre mahiga macio ũkinyĩre ũthorie na ndũkanakĩre mahiga makwa we Jakubu ũke ũngorere andũ akwa ndakũneire tuothiĩ nao ndakũne mahiũ thiĩ namo ũtonga wothe ũthiĩ naguo no nĩ twĩkĩra kĩrĩkanĩro kĩo atĩ tũtikahĩtũkana tũgĩthorania ũmũthĩ dada Sarah noima thĩinĩ wa gũthĩna hamwe na nyũmba yanyu noima thĩinĩ wa kwaga hamwe na nyũmba yanyu he gĩkĩro wakĩra kuma harĩa ũrarĩ wambambatĩra ndahoya mamu wanyu na mũtungatĩri wa kanitha wao na baba wanyu overa maguta mararugĩtwo baba wakwa wa kĩroho Mwangi Zakayo reverend na nĩranjĩrĩra harĩa nĩwe ũndũmire hũthĩra maguta maya gwĩkĩra kĩrĩkanĩro kĩa we na thĩna ndũkanagũthorie bara itikana gũkorie naguo tonga ndũkanaime harĩwe ũthiĩ thibitarĩ
taima harä we å thiä mocarä harä we å thiä kå ndå kwa macira twä kä re kä kanä må ndå wa Ngai haha twä re tä ri å yå wa baba wa mamu wao atä kuma å må thä rä u tondå nä kwa ingä ra mirioni ya mbere twä kä re kä rä kanä ta kä a Jakubu na Labani atä gå tirä hä ndä thä na å gakä ra kä hingo kä rä a å kore andå aya hä ndä ndwari gakä ra kä hingo kä rä a ä kore andå aya igoti rä haha onokorwo ndacana ya igä rä nä rĩarehe rä å thii wa na mbere we na nyå mba yao matigacirä ra hau å horo wa mä gå nda kana å horo wa kå gucanä ria kä ndå ä to twä kä kä gwa andå a Ngai tå gå thä ra maguta maya tå hå thagä ra maguta gwitå na tå gwä tä kania na Ngai nä getha å horo å cio wagä rä re na to njugä ra cuba ä no ya gå kå ndicoka nayo ndigåcoka nayo ngå kanäria Jezebeli ndirutä ra kanyamå ga gothe maitä ke wega nä ndä må tumia å ratunå ra etagwo Pastor Susan mũtumia wakwa arĩ o gũkũ hema-inĩ tondũ tũngĩabĩkĩra kĩrĩkanĩro mũndũ wa Ngai mirioni nĩ nini mũno ĩgĩte na ngoma.